Makĩaria na andĩki a mohoro, ahũri a biacara aya arĩa marauga makoretwo makĩrutĩra biacara ciao gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwa makĩria ma mĩaka 10 nĩ maikĩtie mateta mao kuona gũtirĩ notithi mahetwo nĩ thirikari. Ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno na haha thutha hena kĩwanja gĩa kanjũ. Rĩu tũrahoya atĩrĩrĩ, korwo MCA witũ no aigue mahoya na gavana witũ maigue mahoya matũhe kĩharo kĩrĩa, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte kũgayana o mũndũ makinya merĩ merĩ tũrere ciana citũ. Magĩtara hathara nene, ahũri biacara aya nĩ maroria thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmethera handũ hangĩ mangĩrutĩra biacara ciao. Na harĩa hagũrĩtwo nĩ kanjũ tũtwarwo ho, tondũ nĩ hagũrĩtwo nĩ harutĩtwo mbia cia thirikari rĩ, na ithuĩ tũrĩ a thirikari rĩ, tũtigĩtwarwo ho tũkagaĩrwo ciea icio kanini kanini nĩgetha tũiganĩre. Mwena-inĩ wake, MCA wa wadi ya Subukia nĩaugĩte nĩmegwĩka ũrĩa mangĩhota kũmethera handũ mangĩthiĩ. Ndĩ twĩna ihoya harĩ gavana na harĩ atongoria a Nakuru County, ũguo andũ a Subukia marahoya mateithio, ũtũteithie ciana citũ itigatige cukuru na atumia acio a ndigwa matigecokie, ona acio single mothers matigecokie, mone kĩndũ gĩa kũhe ciana ciao. Rũhonge rwa waki wa barabara nene KENHA nĩ rũkoretwo rũkĩmomora nyũmba ciothe iria ciakĩtwo kũrĩa barabara ĩbatiĩ gwakwo, na oho akenya aingĩ gũtigwo makwamĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.